So we have to discuss, bishops, about the premature deaths. Maana hiyo kulala mchana ni uzembe. You should not sleep during the day. Yeah, unafaa kulala usiku na ulale kama umechoka. I'm talking about old age. We should be sleeping when we are old and we only we have delivered all what we brought. Number two, there is an argument about death. It's not about how old you are. It's about delivery. Have you delivered? If you deliver with 20 years, you can just rest. If the assignment is done, even if 18 years, and the assignment that you are sent with on this world is done, you can just go. It's not a matter of 100 years, 50 years. Nĩ kũhihwo kĩrĩa gĩothe warĩ nakĩo kĩahihwo gĩathira-rĩ, ona wĩna thate ndũhurũke. Otherwise ũgũtuĩka irrelevant na wĩke maũndũ moru gũkũ to watũmirwo na wĩra ũgĩthira na ũgĩcoka ũgĩtigwo. Koguo no gĩtarĩ gĩthiru kĩrĩa watũmĩtwo, ndũgathiĩ kũndũ. Ũtaciarĩte ciana iria ciothe warĩ ũciare, ndũgathiĩ kũndũ. Ũtarehete degree ta ici ciothe werĩtwo ũrehe, ndũgathiĩ kũndũ. Niĩ ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ ararĩkĩtie gũtũheithia madegree. Degree ciathira ndangĩrekerire rĩngĩ. Ah, nĩ ahurũke rĩu, tondũ rĩmwe Christianity nĩ tũrĩ thĩna wa mũndũ akue tene, akue mũnini. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo ahetwo mweri ũmwe na assignment yake nĩ kuonga nyina, amuonge mweri ũmwe athonge nĩ arĩkia. That's all the assignments, onge nyina tu na wĩra wake thĩ ĩno nĩ wathira, kana kũrũma nyina wĩra wake nĩ ũramũrũmire nĩ ũrũmĩte wega, ũkoka twende ukapumzike. So what we should know is the assignment yangu ilikuwa gani, Daktari Jehia? If the assignment is still on, we should not allow the spirit of death to pick any one of us. We should cover each and everyone now in prayer. We shall defend everyone now in prayer. We have to invite the Holy Spirit of God and the guardian angels to be with us wherever we are going, because there is also spirit of enmity and jealousy. There is those darts of the enemy. We must protect each other, and God have to protect us from those attacks from the enemies, diseases, cancer, and etc. that may be thrown to you by an enemy, by the devil himself. But if the assignment is still on, kama kuna crusade, pastor, hujahubiri, hauendi popote. Kama kuna mtoto hujazaa, hauendi na yeye. Kama kitabu hujaandika, hauendi na yeye. Kama kuna kampuni haujafungua, haukufi na hiyo. Lazima ukubali ufinywe mpaka zote zitoke, watoto wote watoke, vitabu vyote vitoke, nyimbo zote zitoke, kazi zote zitoke, mahubiri yote yatoke. When you are just empty, be trashed. Empty, be empty, we trash empties. Ikio dustbin we warika. No akorwo ndũrĩ mũrĩku gũtirĩ gũthiĩ.